Nĩ itũũra-inĩ rĩa Korogocho gũkũ kaunti-ini ya Nairobi, na barabara ĩno ironeka gũkorwo icenjetio na gũtuo kĩara, na gĩko gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩteo haha kwa ihinda rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku, hatarĩ na ikinya o rĩothe rĩtacũkĩtio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mũingĩ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ĩno. Ũngĩrora mũtaro nĩ mũihũru takataka. Mwana wakwa worio hena cukuru harĩ na ena riko hakuhi. Mwana hena cukuru ha kiria turarũĩrĩra na ena riko na ena cukuru ena ciana. Ĩno nĩ cukuru ya Korogocho na primary compound haha. Takataka ĩno nacio nĩ tũrigicĩirie haha. Takataka ĩno ĩna igunyo, ĩna takataka njoru biũ na marageta gũtũwehereria. Kuna watu wa Koriobangi wanaleta uchafu hapa, hata vijana wa hapa waliwafukuza wakatoroka. Mbica ici cironania ũrĩa gĩko gĩkĩ gĩkirie kũhinga barabara ĩno ĩrĩa ĩrĩgĩte gwakwo ihinda rĩtarĩ kũnene, na ũgwati mũnene ũgathi na mbere na gũkũrĩra arĩa maikaraga gũkũ maitho. Hĩndĩ ya icera ritũ haha turakora ciana cigĩthakĩra kĩara-inĩ gĩkĩ, nao arĩa marutaga wĩra wa kurogota cuba cia minyore makona mweke, na imwe cia mbica iria turona gũkũ cikionania atĩ kũrĩ na ũgwati wa kĩara gĩkĩ gũcũngĩrĩria gũtumũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, amu ona mũingĩ gũkũ ũratũmenyithia atĩ rĩrĩa kwaura mũtaro ũyũ nĩ wĩihũraga maĩ marĩa macokaga kwaraha kũrĩa andũ maragerera na kuonania ũgwati wa kĩara gĩkĩ gũkorwo haha. Uchafu huu unapoendelea kukaa mahali hapa utakuja kuleta maradhi, kwa sababu kitu ya kwanza kuna hapa mtaro wa maji, na mvua inaponyesha kwa sababu ya huu mtaro uko hapa, maji yanajaa hapa barabarani. Pikipiki haiwezi pita, gari haiwezi pita, hata wanafunzi kuingia kwa shule inakuwa ni shida. Hena seneta kagira movira ihitukagira haha. Na ti wega muno takataka ici. Kipindupindu no gĩũke kĩũrage andũ aingĩ muno takataka ici. Na Cholera. Rũthingo rũrũ nĩ rwa thukuru wa mũthingi wa St Clair, na gũkorwo atĩ thukuru cirahingũrwo kiumia gĩũkĩte nĩ kuga atĩ ona arutwo a thukuru ũyũ marĩ o ũgwati-inĩ, na to acio tu, amu rĩu ona amwe a ahũri biacara ta mwene thoko ĩno makĩonekana gũkorwo hatika-ini wa gũte agũri nĩ mũtararĩko ũrĩa umanaga na kĩara gĩkĩ. Kusema ukweli, kazi yangu ni kidogo lakini haitembei juu ya hii takataka na mahinzi mvua ikinyesha maji yanajaa. Hakuna mtu anakaribia hapo. Mimi niko na miezi 2 bila kuuza, bila kufanya nini, na shurika tuna shida nyingi sana juu ya hii takataka. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa St Clair nĩ rĩgĩte kwandĩkĩra arũgamĩrĩri a wodi ya Korogocho akĩũria gĩko gĩkĩ kĩeherio haha, akiuga atĩ ti rita rĩa mbere akaire thirikari ya kaunti ĩno nĩ gĩko gĩkĩ, ona gũtuĩka makaya make maronekana kwaga gũkinyĩra matũ ma arĩa mabatiĩ. Kuna wakati tulicomplain na haikuwa inatolewa, so tukaandika barua ikaenda kwa chief wa Korogocho, aka-order hiyo uchafu itolewe, ikakuja ikatolewa. Baada ya kutolewa ndio tukakuja tukajenga hayo mabati yenye aka hapo kuzuia uchafu usiende kufunga barabara, na baada ya miezi 2 tena huu uchafu tena ukaanza kumwagwa tena. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie thirikari ya kaunti kweheria gĩko gĩkĩ, na kwaga ũguo mahe mbeũ njĩthĩ ya itũũra rĩrĩ wĩra wa kweheria gĩko gĩkĩ na ningĩ kũmatheragĩria. Twahoya thirikari takataka ici icokerie imwana iria irautaga tondũ nĩ magatheragia gũkũ Korogocho, ona okorwo cũkũ nĩ anyitirwo nĩguo tũrahoya Ngai imwana icokio marute takataka ici. O rĩrĩ cukuru cierekeire kũhingũrwo kiumia gĩũkĩte, aikari a Korogocho mwena wa Nairobi nĩ maikĩtie matũkũya mao kũrĩ thirikari ya kaunti na kũria mateithĩrĩrio nĩgetha kwehererio gĩko gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ mwena wa Korogocho kaunti-ini ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.